matereba na kuongerwo kwa thogora wa marĩhi ma ngari. Thutha thogora wa maguta ma ngari kuongererwo, rĩu ngwatanĩro ya ene ngari cia matatũ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkinyũkĩtie ikinya na kuongerera marĩhi ma ngari na kũrĩa ngari ikũa taũni-inĩ ĩno ciongerie marĩhi macio na ciringi 10. Gũkũ ngari iria cithiaga ng'endo ndaya ikĩongerera na gĩcunjĩ kĩa 20%. Tukoretwo tuthumbũkĩte mũno nĩũndũ wa maguta kuongererwo na tũtirahota kuongerera transport. Na kũrĩ mũthenya wa ira nĩtwaikarire thĩ andũ a town service na long distance kora ithuĩ andũ a town service nĩtũrahotete gũkorwo tuongereire bei na ciringi 10 gatagatĩ na ciringi 20. Peter Wambũngũ ũrĩa nĩ mũikari gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno augĩte kũrĩ na ũritũ biacara-inĩ ya ũkui kuona sako imwe ciaga kuongerera marĩhi macio ciaga gũtunya sako iria ikuongerera marĩhi. The problem ya long distance there is a lot of competition. Ugakora we wongerera bei harĩ mũndũ ũngĩ ũrakwanda cut agakũrenga magũrũ nĩgetha ngari ciaku ikeithie ciaku ciage gũthiĩ. Ũkĩrĩ ũguo thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa IPRA nĩyoĩte kũgũithia thogora wa maguta nĩguo gwĩthemana na kũritũhia Kenya ngarama ya mũtũrĩre makĩria. Maguta nĩ maũndũ marĩa meja thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo maguta thirikari ona ĩngĩhota kwenderia Mũkenya maguta ciringi 100 mũtũrĩre nĩ ũkũhũtha. Akorwo nĩ tani wa ngũbia ndiumaga haha ngathiĩ kũndũ ta Gĩtare kũrĩa ndatũrathiaga ngarĩha 500. Koguo mũndũ ũcio wa ngari nĩ aronaga kĩndũ kuma kũrĩ niĩ na akorwo ndamuhe mũcara. Rĩu rĩrĩa kũgĩkorwo Gĩtare kũrĩa irio ciringi 2 na mbeca rĩ niĩ mwendi wa ngũbia ndingĩhota gũthiĩ kũndũ kũnene na andũ aya ngari ici mũrona gũkũ metagemagĩra andũ a biacara ta ithuĩ. Na rĩrĩa kũngĩtuĩka nĩ twaremwo nĩ gũthiĩ handũ rĩ bũrũri nĩ kũrũgama. Ona ithuĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ tũrathurire na aratwĩra nĩ wa bottom up. Tũkehoya thirikari ĩyo ĩtũigue atĩrĩrĩ ĩngĩhota tu ĩtũreducire maguta macoke thĩ nĩgetha andũ tũhote gũikarania nao na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũrĩa twĩnaguo tondũ nĩ mũritũ. Mwena-inĩ wao athii nĩ morĩte gwĩtĩkanĩria na thogora ũyũ mwerũ makĩũria maheane riboti o yothe ya sako kana ngari ĩrĩa ĩkũrĩhia makĩria ma thogora ũrĩa wĩiguithanĩirio nĩ sako ciothe. Tuge tũrongei na mbeca nini mũno tondũ ta ciringi 10 na customer nĩ marona onao rĩ nĩ marenda service njega tondũ rĩrĩa wahota kuongerera ciringi 10 nĩ ũkũhota onawe kũgũrĩra ngari yaku kũgũrũ nĩ ũkũhota gwĩkĩra ngari ĩyo maguta. Koguo ndũkũ inconvenience customer ũcio tondũ ngari ĩngĩgĩthiĩ thire maguta njĩra-inĩ rĩ customer ũcio no amũ inconvenience no amũtera time yake. Ngari ĩngĩthiĩ na kũgũrũ gũthiru rĩ nĩ ũrariski nginya maica make. No nĩ rĩu tuongerera kau ciringi 10 rĩ ona mbire nĩ marona kweri nĩ tũkũhota kũmahe service njega. Kwa mwena wa kaunti ya Mombasa madereba a ng'endo ndaihu nĩ maheanĩte mũkana wa kũgoma magĩtetia mũbango wa NTSA wa gũcokia madereba gũthoma rĩngĩ makiuga maabithaa amwe trafiki nĩ mareti ihaki. Tarehe 12 tutakuwa na mgomo kwa sababu ya hiyo matakwa yetu. Tuongee kwa maelewano, amicable way. Classes za madereva, NTSA system yao imepoteza classes za madereva. Unapata mtu alilipia hiyo class ambayo ni ya trailer Arctic, lakini akienda kurenew license hizo classes haziko. Lakini hapa Kenya unapata exploitation ya askari wa trafiki. Askari wa trafiki kuanzia Mariakani, kituo cha Mariakani, kituo cha Motito, kituo cha Sultan Hamud, kituo cha Makindu. Ukitoka Nairobi unaenenda kituo cha Mau Summit. Hao maaskari kazi yao kubwa ni kuchukua hongo kwa madereva. Gilfotera Muthigi TV ya kuonekagera wa Gĩteru. Aya tugeti